naomba vyombo viwe vimenyamaza kimya. Niko na maswali machache nataka kuwauliza, maswali machache tu. Naomba microphone kwa wao wawili. Kamera nataka muangalie midomo yao wanavyonijibu. Mary and Mary. I don't know why you are both Marys and you are both evangelists. Najua kila tuma mtugati wanyu ama notice inyweli. Najua kila kitu mile break protocols. I don't know. But kwa kweli mimi ni mzee. Si kweli hiyo? As a father, nataka kuuliza haya maswali. Mary and Mary. Ni witikirite hatari gaja. Ati wewe mwene wewe mtoto gataini wa uinjilisti na wa vishino ya evangelism. Mtanijibu kwa sauti ya kutosha. Microphone ziko sawa hizi? Test one mic. Mary Lincoln. Mary. Asante. Swali la pili. Ni mwetekera na mudhigatari tana riri mukihokaga Kristo na wathiki. Demo kwihoba kuhoyaga na gutuiria kirira kia uma mukirutana na mukiheana uhoro wa Ngai na evangelism. Ni muri aragiriria mukirutanaga uhoro ria mwega mukirutaga meciria ma andu gwathika na gukorwo na thamiri njega mutekwa mukira ihaki. Ni muri rutaga wira mutari mushara. Na todofao wira thie akira Timotheo, work in the season and out of the season. Are you ready to work in the season and out of the season? Mugigati kundu muhujio mwaga kuhea fea na mukanegena. Ne mugotikira kuhota indo cianyire mwana ciore na ile mukohe thutha gutungata Ngai. Ne mugotikira kumbiriria bara ile chamaragena wa injilisti. Ne mugotikira gukora mutari kwanyu mecio urugari-ini wa marire manyu na comfort ya nyumba cianyu mumagaritie uhoro kundu kwina thina bururi wi bara na kundu kwina thina na kundu staff na kundu kwina frade na kundu kwina andu manyamarite. Ne mugotikira kumaja itora mugathini hamwe na Kristo. Ne mugotikira kuruta wira munyihite rukura mutungatiri wanyu. Ne mugotikira commitment na commission ila muheo. Ne mugotikira harere tana no tukata wakati wa priesthood fellowship. Ne mugotikira kumoja kana kuitira marito manyu horeni wiki kanitha na tukata na rito na mutungatiri wanyu na muthikafu wanyu. Ne mugotikira atokoria akanitha na athĩnjĩri Ngai aria anene kumukira na rama muretwo mbere. Ne mugotikira watho wa bũrũri wa Kenya. Mwathani atukamudeithia. May God bless you so much. Reverend Bishop D. Kuna kiolekea pamoja na damu ya Yesu kwa kiolekea pamoja. Mary na Mary ni muri tungatagira Ngai kuri thina ona kana gutari. Ni muri tekeraga kuroithio ni katiba ya kanitha na muthinjiri Ngai wanyu. Ni mukwineana kuri andu aya ta magongona matheru na mari muoyo mutungate hatari na mushara. Ngai aromurathima. Thank you very much, Pastor Beth. I don't know more you. Sina situ na ndugata cia Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ wagi wa toro na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kwĩhutia kũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũritũhagĩra. Ningĩ mwaheo wĩra wa gũthiaga mũno na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga kwĩ andũ makũritũhĩire. No ndĩmũũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkumagara nĩ mũrĩiguaga atĩ ndigacoka rĩngĩ gũthiĩ gwĩka makrusade kana gwĩka mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo mĩciĩ-inĩ, nĩ mũrĩiguaga mũnogete. Ndamũhoera Ngai arotuĩka mũgũteithia. Shirwa GP please. Handũ-inĩ amũrĩrwo oka ũnjũrĩrie andũ a shuri iria ũngĩenda kũmoria as they take their oath. When you are failing me today because I told you to give these people oaths and they sit down, oaths and charge together, I still see they don't have. Mary na Mary mũrĩthikagĩra kũrara mũtarĩ toro nĩ tondũ wa kũhoera kũrĩa mũrathiĩ kũhunjia na kũrĩa mũrathiĩ gũtungata. Nĩ mũkwĩrutĩra
Muramenya utungata kuria mwaingira ti kuhuthu ni muri hoyaga ni muri thikagira kwiyuma irio kuhoera utungata wa Ngai kaitwa murate. Thank you, Shiro. God bless you. Mrs. Bishop, kindly come here and challenge these ladies with some questions. This is part of oath, and please do it very quickly. The Holy Spirit of God is ministering to them. I'm waiting for the oath. Mary, praise God. Amen. I'm happy for you. Nilipenda kumwaga Shule Bishop, but I don't understand what God wanted. Tujue kile kia hujemo na wao mode, ikiwa tujirie Wednesday last week, atega gai opaga, mugwanyo opaga yoko. Opa ekaga kuma shebirere, no ahutagira nyoko yakinya ateka shebirere tarari, okirera yake yatike. Nenda kwa ile ndo emeha homode. Andå aya no korwo nä mwä challenges ciao, no korwo nä mwä weakness ciao, no korwo he handå matemomonire mwakorire makĩombwo matiũmbĩkĩte matuĩka kĩrĩa marĩ, no mũthĩ ndĩrenda kũmarepresent as their mom, ndĩmonie kĩrĩa Ngai amatua kumanagia na ũmũthĩ mone Ngai nĩamatua kĩndũ gĩthaka, Ngai nĩamatua ndungata cia Ngai, Ngai nĩamatua kĩrĩa eriragĩria magatuĩka. Ale mwobi wa nyumba mwobeta mwoma korete tiho mari umwothe me haria Ngai endaga matuike ale ngomuhoera Ngai muno amutorie na mutuikira ndaga mutuike muthi na mbere na mwitikira kanitha na mwitikira gutungatira Ngai. Despite the challenges, I'm walking with you. I love you so much. Thank you. Asante. Thank you very much. Naomba two ladies pastors. Ako wapi Betty? Betty unapotea sana leo kwa kazi. Kwani Bishop Njoroge kwa kufanya mambo gani? Stand before one of them. We have the caller. Okay. Simama mbele ya mmoja wao na yeye anataka kusimama. Songa kwa ule kabisa. Nataka pastor mwingine. Pastor any other pastor lady. Yeye Bishop Reverend Margaret simama mbele ya huyu. Microphone show she hera. Shishokelio mbele yenu. Na kuli mkwa. Asante. Ndenda makone adosomane yo callers. Banyita na moko mao. Bishop Maina, I want to pray. I want you to pray now for these scholars. Negana mahubo. Yes, you can continue. Thank you. Ngai, nĩ hĩndĩ mũthigari waku akwĩkĩra kĩraũni nĩgetha rĩrĩa rĩothe ariumagaraga rũtuĩke rũri rwega rũgĩe na kĩmenyithania na Jehova nĩarĩrũgamagia itu rĩa mbura rĩa rũhuho rĩa ndwari na rĩgatuĩka rĩa kũrũgama akĩgagũthaitha ena kĩrengeri gĩkĩ arĩkĩo kĩraũri kĩa wĩra waku Ngai karũgamia ũru karũgamia ng'aragu karũgamia ndwari karũgamia mbara karũgamia maũndũ mothe marĩa magakorwo mamũkĩrĩire either nĩ mũtĩ wa mbara angĩrekera kĩrengeri kĩu gĩtuĩke kĩraũri wĩra-inĩ waku Ngai awa ũgetĩkĩra Baba ũgetĩkĩra kũmũigua ũgetĩkĩra kũmategera matũ kumanagia na ũmũthĩ nĩwamamũrania na andũ nĩwamatwara makinya mũgwanja mbere nĩwamamũrania na andũ aku nĩgetha mwaranagĩrie o ta ũrĩa mwaranagĩria rĩu kĩaranagĩria nao tondũ rĩu nĩwameheragia na andũ othe maratũranagia nao na wamacenjeria rĩtwa rĩu ti ũrĩa maretagwo o ta ũrĩa Jakubu acenjeirie rĩtwa agĩtwo Isiraeli kĩrengeri gĩkĩ kĩramũcenjeria rĩtwa nage na rĩtwa rĩngĩ rĩerũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwambia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho nĩtuge amen. Bwana wabariki. Kei tuhoere nguo ici
baba thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ici nĩ nguo cia kĩgongona mũthamaki wa gũtũũra. Nĩwe waririe na Harũni ũkĩmwĩra ekĩragwo nguo ici imũthakaragie na imũtuage mũndũ mũnene. Rĩu na ũndũ wa hinya na maguta na rũtha rwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi, nĩ ngũtherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Nĩ ngũcitigithũkania na kũrĩa itumĩirwo na ikarĩrio maũndũ maingĩ. Ndacitua theru cia kĩgongona. Nguo ici ndungata ici cingĩgekĩra igĩthaithanĩrĩra arwaru, Jehova Ngai nĩũkaigua. Kũngĩkagĩa ũru bũrũri-inĩ witũ mangĩgaciĩhumba na nĩgetha mathaithane, ũru ũyũ Ngai nĩũkehera. Thengio na nĩ tondũ wa mũtharaba ũyũ Mwathani, nĩ marĩtuagĩra thĩ cira, ona ndĩngĩkamatuĩra cira. Mũtharaba ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũrĩtũmaga kũrĩa maringĩraga gũkagĩa na itwanda na gũkagĩa na gũtĩĩka. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, nĩndacitherithia na ndaciamũrania na matonyo mothe marĩa mehumbagwo ndacitua cia ũthĩnjĩri rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, ndacihoera na ndaciamũra. Amen. Nĩngwenda andũ acio marũgame na igũrũ, na nĩngwenda atungatĩri acio mauma hau Pastor Betty mwehererio mbere yanyu yao, mũke na gũkũ kangile mũke na gũkũ biũ. Ngwenda other pastor, other ladies pastor mathiĩ mbere yao, other ladies pastor, other two good marũgame mbere yao na maneo nguo icio nĩgetha manjie kũmekĩra. We give the readings, we are not repeating. Twende hiyo na mambo. God.
to give me some space. Pastors and ladies, kindly, you give me the space to come there. After Kokavawega, Pio, Odomaguta Mama Sheko Tiagueo, Nameshifio. Pastor ladies, kindly, make sure. You have to do this yourself. But I give you the horn of oil with all the anointing and favor. I give you to Jesus' name, anoint them. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, anoint their hands. In the name of the Father, I tell them what you want to pray now. My prayer, they want to pray again. They want to make it for you. Invoke. Give them the power and the anointing. Let's continue interceding. Please do that. It's not singing, intercede. Praise. He worship
Wabani kata siaku Jehova kewakona sema pindu Itue kama nekono wakina Bahule hila wakamuta Wewa aketile Wewa akulile Wewa hidrege wakuta Ikato watu mkate Wadeto wafolile Wafolile wakula Eoke Ekabwile hodi ya hile Kewakona hile Wewa mwoni ya kare waba Ayepekirika wale wanahudumu pamoja na wao, chukue mikono juu. Bwana ni unategea kwa ministers. There will be power in whatever they do in the altar. There is power in the blood of Jesus. Kama wewe wabuhu, baki yako kutana dukata ishi. Baki yako yeke kusaidia hado. Baki yako na yofi kwenda watu kutaka. Baki kao wana hado hoda mako leke mshamani. Kai wako kama hoda. Baki mzadi yako sa praise. Na dukata ishi ura watu. Mungu matema. Baba baba tunataka. Kai wale fanya kaide. Kai mwana. Nanga hiyo hamuderu. Amen. Aido iye bezi anazi yake. Ego liye oka ego ito. Waedo liye bwana wake. Aende wabeka yokona. Yokona yokona. Akone amwana yako iye. Ego liye ono asiriya. Akame adezo. Ani
Mwangi Zakaya. Ndiada uko maguta maya. Nigetha ukomissionie andu aya umahe hinya umagithire guku kwa urio maita matatu. So that you be commissioned. I'm your bishop. So I give you the anointing that I carry. Carry it through. I told you have a long way to go. Hold it vizuri, shika vizuri. Ingisha mkono wako ndani, your right hand, wako kwa huyo. Kunuku kwa huyo. Good. Like your microphone, give up the mic. Santi. Itako kuko udeda, akulino kwaya, tuwekina faulu wa gituo, moira, kipo tu. Oh,
Microphones kindly to these people. I want you to read your oath. Mudome oath here. Mudome. That microphone kindly. Kindly. We do it together. Do I read them? Pastor, Reverend, do I read them? Do I go to Ama Majisome? Okay. Okay, sawa. Start reading. Okay, nataka tuwe pamoja with the same pace. 1, 2, 3. I, Pastor Edward Kenny Moya, worshiping Jesus Christ, the great head of the church, I humbly promise you I will be faithful to my calling and anointing. All respect, honor, value, and defense of doctrine and the word of God. I will obey to the instructions of my bishop. Will defend my church and my bishop's name. I will be faithful to the constitution and faith of Christian church. I will honor and respect all my sins. All I continue to pray in the house of God and treat all members with the same value. I will never be buried. I will conform and work in utmost good faith. And uphold all obligations. I will obey the government of Kenya. I will be always ready to answer my call and be elected. I will respect the general wishes of Christian fellowship. I take this all before God and this congregation. So help me God. Amen. Wapige makofi. Nataka microphone hizi mbili kwa Mary and Mary. Can you read 1, 2, 3? Trust. Okay, we go together. 1, 2, 3. I am Evangelist Muroki, trusting in Christ, the great head of the church. I humbly promise and expect that I will be faithful to my calling and anointing. I will respect, honor, value, and defend the sound doctrine of the Word of God. I will obey and adhere to the instructions of the bishop. I will defend my church and my bishop's name. I will be faithful to the Constitution and the faith of Christian Church. I will honor and respect all my seniors. I will work as a team player in the society and treat all members in the same manner. I will never be part to rebellion, but I will construct and work around most good faith and uphold moral obligations. I will obey the Constitution and the government of Kenya. I will be always ready to answer my calling and do as directed, as I will respect the general leadership of Priesthood Fellowship Church. I take this oath before God and His congregation, so help me God. Amen. May God bless you. Take this back to microphones to these two men of God. Take your charge. Take the other page. It's your charge. You're taking your charge to the office. Okay? You will not read the scripture because by the time you quote as it is written.
So I think everyone is free to do so. 1, 2, 3. Niye Pastor Mashona Nego teo ikanalero ya kuingia wafishia Pastor ona utungateri wa mwana Yesu Kristo kwa utungateri ona leo kwa mtu wake ndiye Nego yangu itaoyo atende kuitangalia mno kutuweka mwega mwageru na mwehokeku kulingana na uwezo wa igogona lile matuko maria kwenda hili ya tena ona hili ya show hili ya tena ona hili ya wagi hili ya ona hili ya gelu utale na barari kana meliwa timoto wa kele inyanya ile inaitano Thank you, Reverend Mwangi Zakaya. Come and charge them. Charge them. Read that charge to the pastors only. Don't use the evangelist, use the pastor. Just quote, then you read it yourself as they listen. Up to Ufikisha wapi, hapa matume, mama hirosho. Then we send the document. Read pastors, then don't quote any name because there are many. Thank you. Charge. Amen. Tadukata yakai withitwo wi muira na muruiriri ona muhunja wa uhoro uria mwega withitwo nigetha urumagiririo witikio urumwe ona mutugo wa kanitha mutheru wa thi yothe utongorie na wathanire magongona mothe mama uhakage andu maguta uhoeragire aria arwaru na wikatage taimono na kuruta mawira maria matheru nyumba-ini ya Ngai utuike tungata hokeku ona kionereria haria rumiriri na itikia othe we hamwe na ndugu ya athinjiri ni wagie na uigiriki wa gutongoragia kanitha igai rĩaku nĩ rĩrĩa rĩaheirwo ciana cia nabii na atumwo thĩinĩ wa njiaro ciothe harĩ atungati arĩa marĩ muoyo ona arĩa manyaririrwo gĩkeno gĩaku nĩ kũrũmĩrĩra Kristo ũrĩa wokire nĩgetha atungatage no ti atungatagwo na akĩhotha nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Thank you. Amen. That is the pastor's church. May God bless you. I want Pastor Evangelist to take your church kindly. Take your church, both of you. 1, 2, 3. Evangelist evangelist ona utungatiri wa mwana wetu Yesu Kristo umutungatira ona kureketo kwa mtu wake yetu ndiye goya wito uyu atende kurutanira bono utuika mwega mwagirira na mwihokeku kuringana na rwihitwa uyu ona igogona nini matuko maria Ngai ekwenda hindi ya njega ona hindi ya njuru hindi ya kimera ona hindi ya wani ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩru ona rĩtarĩ rĩagĩrĩru utare na kana maigirwa Timotheo wa kerĩ 4:2 atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra ng'ondu na nĩngũhota mahinda makwa ona indo ciakwa gũtungatĩra ng'ondu cia andũ ngoro cia andũ atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra gatiba ya kanitha na rĩtwa rĩa kanitha ona rĩa mũthako wakwa. Petro wa mbere 3:15 atĩ nĩndĩathĩkagĩra watho wa bũrũri wa Kenya ona atongoria a thirikari. Aroma 13:1-5. Kindly choir, Kurino. Ainero haria ile kanero. Iratwe